Mwathani agocwo kiugo kia muoyo muriega muri arathime. Ndi haha ringi ndoka kumumiriria na kumwira ati kiugo kia Ngai ni kiri hinya na kiugo kia Ngai ni kirutaga wira na gutiri hindi kiugo kia Ngai kiumaga kanwa-ini ka Ngai gitekuhingia uria giathirwo kihingie. Umuthi ndina kiugo ndinakio ndirenda kwaria uhoro wa Isaia 33 kuma kamuhari kemwe nakio gikaiga atia: kai inyue thu citu muri thina muronuhana o riria inyue mutonuhitwo, mureka aria angi maundu ma ungumania o riria gutari mundu umwikite uguo. Riria mugatiga kunuhana inyue na inyue nirio mukonuhwo. Riria mugatiga gwika maundu ma ungumania inyue na inyue nirio mugekomo. Mwathani tutugage, we niwe twihokete, tugitagire muthenya o muthenya na utuhonokagie hindi ya mathina. Bwana asifiwe. Ni kiugo kiega na ni kiugo kina hinya. Muthenya wa umuthi ndirenda kwaria uhoro wa thu ya mundu. Nindiraritie hindi ingi ngaiga atiriri, ni kuri andu metagwo friend enemy kana friend enemy ni andu aria makoragwo umuthi ni arata aku na rucio ti arata aku. Umuthi no marie wega na magukuhe indo na magukenie na rucio macoke makuhure kana makuhake giko kana makuhake ndoro. Andu acio nio metagwo friend enemy na twinao na maikaraga na ithui na me muturire-ini witu na tukoragwo twi hakuhi nao. Andu acio metagwo friend enemy ni andu tungiuga ati ni andu twagirirwo kumamenya kana twagirirwo ni kwihuga muno. Ndirekite video ngaiga ati ni andu twagirirwo ni kwihuga. Muthenya wa umuthi ndirenda kwaria ndeto cia mutumia ugwitwo Triza wa Karangu wa Muraya tondu thaa ici icio nicio ciratrend mutandao-ini na nie ndoka na kiugo kia Ngai. Ndinoka gucorrect mundu, ndinoka kuruma mundu, ndinoka kwaria cia mundu, ndoka tu kwaria uhoro wa kiugo kiu twaria, uhoro wa andu aria twerwo ni kiugo kia Ngai, andu aria methu kana thu cia andu kana thu yaku kana thu yakwa. Kiugo kiu nikio ndoka kwaria. Ndoka kuga atiriri, ndoka kwaria uhoro wa andu metagwo traitor kana andu aria monuhaga kana andu aria maungumania kuringana na kiugo kia Ngai uria twaiga. Andu acio metagwo traitor ni andu matari ega na kiugo kia Ngai ni kiaria kiaiga atiriri, mundu wothe ungumanagia kuri muthenya uguka riria ataraungumania nake niguo akaungumanio. Kiugo kia Ngai ni kiaragia ma na no nginya kihinge. Na andu aria monuhaga kana andu acio traitor, kirikaniro ni giatwira thiini wa Isaia 33:11 ati andu acio monuhaga makonuhwo riria matigite kunuha andu kana makonuhwo riria mariganirwo ati ni monuhanire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndiraiga uguo niki? Ndiraiga uguo ni tondu wa riri, kuri mundu marahuranire thimu na Triza wa Muraya kuringana na audio iria turaigua na tukaigua mundu ucio ni arakirekondire kiria mararirie kana conversation yao iria mararirie na mundu ugwitwo Triza wa Muraya. Na ndigwite handu hena audio yothe nigetha tukimenye uria miario yambiriirio, no haria hathukiriirio kana haria hararia ndeto cia mundu hau niho turaigua hekirirwo niho haratamba mtandaoni na hagitamba nitukionete andu ni mokite na makambiriria kwaria maundu maingi muno against Triza, against Wanja Nyarari na ngona haha he mundu kana thu ya mundu kana thu ya Triza kana ona thu ya mundu o wothe irageragia uria ingienda kunina Triza kana enine urata wao Triza na Wanja Nyarari. Ni kuona uria mutumia ucio witagwo Wanja wa Nyarari uria arutire Triza wira. Kwoguo ri ni uraigua ciuria icio kana miario yo Triza araria ni aracokia kuringana ringi uria arakiurio ni mundu ucio wa kimuragia kana mundu ucio makiri hamwe nake kana ucio magikoragwo na conversation nake. Na ngaiga atiriri, kirikaniro ni kiaiga ati thu ya mundu iria ikuraga ikienda kunuha tondu riu ri kirora ndirona tari mundu urendaga kunuha uhusiano wa Triza na Wanja Nyarari. Mundu ura provokaga Triza nigetha arie uria kwaria na ndirakiuga uria Triza araririe ni undu mwega
nĩ tondũ ũrĩa arakĩaririe ndanaria na rũthiomi rwa grace, rũu rwĩtagwo rũthiomi, ndanaria na rũthiomi rwa grace, nĩ tondũ mũndũ ũgũteithĩtie, mũndũ wana gwĩka maũndũ mega, no agĩrĩirwo kwĩmenyerera ũrĩa ũramwarĩrĩria kũrĩ mũndũ ũngĩ, ona ũngĩkorwo nĩ wakĩ-provoke uge ũrĩa ũrendwo uge. Na Triza nĩ angĩrahũthĩrire rũthiomi rwa grace na arie ũhoro mwega kana ũhoro ũrĩa ũtamũkenirie wa gũkorwo atĩ Karangũ nĩ erĩtwo ndakae gũka kana akĩnyitwo. Ũndũ ũcio nĩ ma onawe ndũngĩgĩkenio ũkĩũmenyaga atĩ ciana ciaku ciĩna ithe, na ithe ũcio nĩwe ithe wao, na gũtirĩ hĩndĩ agacenjia, ũcio nĩwe ũgakorwo wĩ ithe wao, na gũtirĩ hĩndĩ makaiga matirĩ na dadi wao. Triza nĩ aramenya atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo ithe wa ciana ciake ti mũkenu, ona ciana ciake ti ngenu, na nĩkĩo arageragia gũ-protect, ara-protectaga ciana ciake, ndara-protectaga Karangũ. Baba wao mũkenu, ona ciana ciake nĩ ngenu, Triza mũkenu, ona ciana cia Triza nĩ ngenu. Koguo rĩ, kaũndũ kau nĩ gagĩkorirwo gatiagĩkenirie Triza, nĩ advice ĩrĩa mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Wanja Nyarari amũheire. Triza ndakĩagĩrĩirwo gũthiĩ mũndũ ũrĩa endaga gwĩka, nĩ tondũ rĩu harĩa mũkinyĩtie mwena wa Wanja Nyarari nĩ mũkinyanĩtie handũ mũngĩaranĩria, handũ ũngĩmwĩra haha Wanja ndirona ta hehega, haha ona kũrĩ o ũguo, ũyũ nĩ ithe wa ciana ciakwa, reke tũtige gwĩka ũguo, na tondũ ciana ciakwa cirĩ o kũu, reke tũtige gwĩka ũguo. Triza ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ andũ arĩa othe magũteithĩtie, ona tata Esi onoko nĩ agũteithĩtie, ũngĩkorwo nĩ waigua ndũnakenio nĩ ũndũ ũtarĩ mwega tata Esi akwĩra, tata Esi kũu agũteithĩtie o hau wothe kuma harĩa umĩte nginya harĩa ũrĩ, mwĩre tata Esi haha ndinaigua wega na ndinakena. The same kũrĩ Wanja Nyarari, my sister, haha ũraiga ndirona ta hegũthi wega, reke tũtige gwĩka ũũ, reke twĩke ũũ. Koguo rĩ, Triza ũndũ ũrĩa ingĩenda niĩ gũkwĩra nĩ atĩ ũtige gwĩtigĩra, ũrũgame na ũcamba ũguo ũratuonirie nĩ ũrũgamĩte na ũcamba, ũkaragia maũndũ marĩa waigua matinagũkenia, kana maũndũ marĩa wona matinagĩrĩra, na ũtige gũthiĩ kwarĩria, kana ona wĩcunge mũno ũhoro wa gũcokagia ũrĩa ũracokia thimũ-inĩ, nĩ tondũ wĩna thũ nyingĩ. Nĩ ndekire video ĩngĩ na ngiuga atĩ wĩna thũ nyingĩ wĩnayo, wĩhũge mũno maũndũ marĩa ũraima thĩinĩ, maũndũ marĩa maraima thĩinĩ wa kanua gaku, nĩ tondũ andũ nĩ mararora nĩgetha magũithie we na magũithie Karangũ wa mũraya. Koguo rĩ, na ciana cianyu nĩ ciramũnindi inyuĩ. Ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ wĩhũge mũno, mũndũ enda gũkũria maũndũ, reke oke akũrie, no ti akũhũrĩre thimũ, tondũ rĩu nĩ marakĩrekondi. Nakĩo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩoiga atĩrĩrĩ, thũ ya mũndũ inyuĩ mũronuhana, tondũ kũu nĩ ta kuonuha. Rĩrĩa mũndũ oire kahodio karĩa hena koru rĩ, akarekondi kaũndũ kau koru rĩ, kũu nĩ kuonuhana. Nakĩo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩoiga atĩ andũ arĩa monuhaga makonuhwo rĩrĩa mataronuhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ arĩa aungumania, Ngai onake no akamaungumania rĩrĩa magakorwo mahurũkĩte kana mariganĩirwo nĩ maũndũ macio. Koguo rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtiumaga o ũguo, no nginya kĩhingie. Andũ arĩa moingumanagia andũ mũtandao-inĩ, arĩa moingumanagia andũ ona nomo tũtarĩ mũtandao-inĩ, Ngai nĩ araiga nĩ akamoingumania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Reke twĩmenyerere, reke tũtige kũhana andũ arĩa monuhaga, andũ arĩa matendagĩra andũ arĩa angĩ mathiĩ wega, andũ arĩa matarendera mũndũ gwĩtwo Triza na Wanja Nyarari mathiĩ wega, kana relationship yao ĩthiĩ na mbere. Reke tũtige kũhũthĩrwo nĩ ngoma tũhane andũ aungumania kana andũ arĩa monuhaga, nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ wathi wa rekondi, kana rĩrĩa ũroria mũndũ ciũria nĩgetha wone anja, nĩgetha ũhote kũrekondi, kũu nĩ kungumania mũndũ, kana kũu nĩ kũharithania mũndũ, kũu nĩ kwenda ndũgũ ya mũndũ ĩthire, nĩgetha ũmũnyararithie oneke ta atarĩ mũndũ ũtarĩ mwega na mũndũ ũtarĩ ngatho. Na to mũndũ ũcio tu ũrarekondire audio ya Triza, nĩ andũ aingĩ mekĩte ũguo, magakorwo nĩ andũ a kũrekondi andũ, ũrĩa mũndũ wĩhokeire mũndũ ũkarekondi mũndũ ũgacoka ũkamũrehe. Ngai nĩ aiga atĩrĩrĩ, akagwĩka maũndũ macio mũthenya rĩrĩa we ũtigĩte gwĩka na maũndũ macio, kana rĩrĩa we ũtigĩte kũnuhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na Ngai nĩ atũteithie mũno, Ngai nĩ atũteithie mũno ere ĩrĩa tũrĩ,
nĩ atũteithie mũno, Ngai atũteithie. Rĩu thikũ ici ti thikũ cia tene atĩ marriage ya rema nĩ ũngĩagĩririe mũndũ athiĩ one baba wao kana athiĩ one nyina wao. Twĩ 21st century kũrĩa ciana citũ they are well known, they are digitized, koguo ona kĩhiko kĩngĩthira nĩ moĩ baba wao nĩ ũyũ na nĩ moĩ nyina wao nĩ ũyũ. Koguo rĩ hatirĩ bata kũhũrithania family kana kũhũrithania ciana, ti wega. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaiga atĩrĩrĩ, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩũkaga kũhinga ũrĩa Ngai akĩarĩtie. So reke tũtige kũhũrithanagia, reke tũikarage tũkĩmenyaga atĩ kĩũndũ kĩrĩa wahanda onawe no ũgakĩgetha. Niĩ Teresa ũrĩa ingĩkwĩra nĩ Ngai agũteithie ũmenye atĩ nĩ ndaririe na ngiuga video ĩngĩ atĩ wĩna thũ nyingĩ mũno cirakũrora o mũthenya wokĩra, makuone ũrĩa ũraria na makuone kiugo kĩrĩa ũraria nĩgetha mahote gũkũmenithania. Koguo rĩ the same ona Karangũ wa Mũraya hana ũguo, the same Wanja Nyarari onawe ũrĩ ona thũ wĩnacio, the same Tata Esi onawe ũrĩ ona thũ wĩnacio. Koguo rĩ reke kĩrĩa gĩokĩra, ũrĩa tuokĩra rũcinĩ Ngai agatũteithia nĩgetha maũndũ marĩa mabangĩirwo nĩ ngoma moke thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ makaga gũka. Ngai witũ aromwenda, Ngai witũ aromũrathima. Tũ subscribe twĩtaga kiugo kĩa muoyo by Waithĩra, tũkaga kũmĩrĩria family na kũmahoera. So mũgĩe na mahinda mega, mũrĩ arathime.